ugitiritwo ni Mwathani. Uria wothe ureka wikwo ugitiritwo, wike ugitiritwo ni Mwathani. Wira wothe uraruta ari biashara yaku, ari wira wa kwandikwo, wiki undu ucio ugitiritwo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gutorania uri iguru riaku, hinya wa gutorania uri iguru riaku. Jesu witu agutongorie maundu-ini mothe, na mitego yothe warirwo ni Saitani ni ndamitegura rucini ruru, ndeithĩtio ni hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Undu wothe mũru uthugundeirwo ndagutigithukania naguo, we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake uyu, ona muiritu uyu, ona mwana munyinyi, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bara yothe uthugundeirwo niyo ndagutigithukania nayo, ndaguthara ugwati-ini wa bara nene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Maundu maria mothe ubangite Ngai witu arotuma magacire na makinyanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wega no tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku, kiugo kia Ngai witu gigutongorie maundu-ini mothe. Wega wa Ngai witu ukuigane maundu-ini mothe. Utorania wa Ngai witu ukuonekanire maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Njui ni warahukite, warahuritwo ni Roho Mũtheru wa Ngai, nigetha wamukire kirathimo rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, kana mathaa-ini maya ndagika-ini no na ithaa riri wamukire kiria wiririirie. Uri bururi-ini uria uri winja ya bururi wa Kenya, ndakugitirithia na mwaki wa Roho Mũtheru kuma kihumo-ini giaku. Ndagutigithukania na bara ciothe, ndagutigithukania na uru wothe, ndakuohithania na Ũtatu Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetikia uri hamwe na araika Ngai makurangiire, ndukae gukinyirirwo ni ugwati ona uriku. Uri bururi-ini wa ugeni, andu ni makoragwo na morito matiganite, no uritu wothe wa meciria wa ngoro wa mikire ya maundu, Ngai witu akugitire na akuhotanire. Ngai witu akurwirire na agutoranirie. Ni wega gwitikia na kuga Jesu ni Mwathani, na ni wega kwambararia uthamaki wa Ngai uria twaragia uhoro wake tutegwitigira turi okuria turi. Thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu, wihokeku wa Ngai uroge iguru rianyu, unene wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Utongorio ni Ngai na ugitirwo ni Ngai, umenyererwo ni Ngai, na utugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku. Ndagutigithukania na bara ciothe cia Saitani, ndagutigithukania na bara cia aria metuaga ariu na ari a Ithe witu na tio, ndagutigithukania na bara cia Akaridei, ndagutigithukania na bara cia Afarisai othe na andiki marua. Ndakwamura rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, na ndoiga wi mutherie na wi mwamure ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni njui wanekora wi moko-ini ma andu matagiriire, wanekora wi moko-ini ma andu matariega, wanekora wi itindo-ini cia andu matagocithagia Ngai, no rucini ruru wi gikundi-ini gia Theophilus TV murata wa Ngai, ndagwathiriria wega no tugi wa Ngai itwarane hamwe nawe riu ndagika-ini no na ithaa riri. Ndagwathiriria iguru rieru rigutongorie, ndagwathiriria kiugo kia Ngai gigutongorie. Ndathaitha Ngai uyu tuhoyaga na agatuigua, akwerekerie muraika wake agutongoragie muthenya na utuku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciaku ni ndathime, muthuri waku ni murathime, we wi murathime, we utari muthuri na we utari mutumia wi murathime, we mwanake wi muiritu wi mwana munyinyi wi murathime, mucii waku ni murathime, andu anyu ni atoranirie me guoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Rucini ruru Ngai witu arogutongoria na itu riake. Mibango iria Saitani abangite ndagika-ini no na ithaa riri ni tondu waku, ni tondu wakwa, niyo ndabangura
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ marotete magĩthira, nĩ kũrĩ marotete magĩtahwo, nĩ kũrĩ marotete makĩgerera mĩaki-inĩ. Ũru wothe ũrĩa Saitani athagathagĩte igũrũ ritũ nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩra andũ a Ngai, mĩbango ĩrĩa ĩratũbangĩra, tũtukane na ikundi cia hoi mĩhianano, tũtukane na ikundi cia andũ matetigĩrĩte Ngai, tũtigũtukana nao na twekora moko-inĩ mao, ithuĩ matiĩtũnina na matiĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩirwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo, tũkamenyererwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo, tũgetĩkia hinya wa Ngai witũ na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ. Saitani nĩ worotete biacara citũ, nĩ worotete mawĩra maitũ, mawĩra maitũ matiĩthira, biacara citũ itigũthira, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ matiĩthira. Ithuĩ tũrĩ arathimĩre wĩra wa moko maitũ na tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Saitani nĩ ũthagathagĩte mbara gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ndarega mbara ciaku Saitani, ndaharagania ũru waku ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndĩkũmakinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ na ndĩkamakinyĩrĩra orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩ ũrĩ wakorwo wĩ wĩra-inĩ waku kana wĩ biacara-inĩ yaku, aria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa andũ a Ngai mategeirwo, no mũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahitha indo citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha nyũmba citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha biacara citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha mawĩra maitũ marĩa tũrutaga thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo hamwe na ithuĩ, Ngai ũrotũmenyerera na ũrotũrũĩrĩra. Ndaria thayũ igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu, ndaria thayũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũraruta wĩra nao, arĩa wandĩkĩte na arĩa makwandĩkĩte. Ndaria ngwatanĩro njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkahoithio mĩhianano nĩ mũndũ, ndũkarutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ mũndũ, ndũkarutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ kuma harĩ mũtumia ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ kuma harĩ mũirĩtu ũcio kana mũthuri ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno, wega wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Ciana ciaku iria kũrĩa irĩ, arĩa marĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndagitĩrithia ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru. Onawe wĩ kũrĩa ũrĩ, ndakwamũra rũcinĩ rũrũ, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndĩraria igũrũ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, ũrĩa ũtoranĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũrĩa werekeire kũinũkia irĩithia rĩrĩa aratũmĩtwo nĩ Jehova Jire oke arĩithie. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakũhitha guoko-inĩ kwa Ngai, ndakũhitha guoko-inĩ kũrĩa ũrĩ hinya, ndakwamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Jesu witũ. Mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku, arothamakĩra meciria maku, ona arothamakĩra mwĩrĩ waku, nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo na ũgatugwo hekarũ ya Ngai. Unene wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe, thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ĩrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, na ndagũtigithũkania na mbeca cia hoi mĩhianano, ndakwamũrania na indo ciumĩte waganu-inĩ na
ũici-inĩ, ndathĩrĩria thigino yaku gũtherema na gũthegea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga arothamakĩra moko macio maku, arothamakĩra meciria macio maku, arothamakĩra mwĩrĩ ũcio waku. Ndagũtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa mathĩna ũhũrĩtwo naguo, we tiwe ũtũra kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, nĩ ndakuohora thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Maũndũ maku mothe nĩ megũ succeed, nĩ ũkũrũgamio wega nĩ kiugo kĩa Ngai, nawe ũtũre wĩtigĩrĩte Ngai na ũtũre ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Amba ũmathiĩ ũthamaki wa Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga maũndũ maya mangĩ nĩ kuongererwo tũkuongererwo. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩmenyerere kũranwo na Jehova Jire, wĩmenyerere kũranwo na ũtugi wa matu-inĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtorio nĩ mũcukani tondũ arĩ na mbara nawe. No rũcinĩ ruo mũthĩ ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twerekera mathibitarĩ-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa ũĩ andũ makomaga kaunti-inĩ ĩrĩa ũrĩ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ thibitarĩ ĩrĩa andũ makomaga, nĩ thibitarĩ iria nene na iria nyinyi. Twerekera mathibitarĩ-inĩ macio tũtũmĩtwo kuo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtũmĩtwo kuo nĩ hinya wa Ngai, na twerekera kuo kwarĩria athuri aya makomete itanda-inĩ ici na atumia aya makomete itanda-inĩ ici cia thibitarĩ, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ-inĩ. Arĩria thibitarĩ ĩyo no mĩre nĩ wamĩtigithũkania na athuri aya, athuri nao matigithũkania na thibitarĩ ĩyo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ. Thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, kana ũkomete mũciĩ kana ũkomete thibitarĩ, kana ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakuohora macegera maya wohetwo nĩ ndaimono, ndakuohora mĩnyororo-inĩ ĩno wohetwo nĩ Saitani, ndakuohora mĩhĩndo ĩno wohetwo nĩ ndaimono, ndakũrutũrũra thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ ĩno na ndwari-inĩ ici. Ndahera mawĩhie na mawaganu maku. Arĩa me mĩrimũ-inĩ ndahera mawĩhie na mawaganu mao, arĩa me ndwari-inĩ ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahera mawĩhie na mawaganu ma athuri aya. Nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, atumia nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ikomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwĩra warahũke ume uinũke gwaku mũciĩ, wohoretwo umĩte mĩrimũ-inĩ ĩno, umĩte ndwari-inĩ ici, wohoretwo no kahonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, thikĩrĩriai na mũigue, mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ, mũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai witũ. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũtumia ũyũ ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ nda, we ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ mahĩndĩ, we ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ diabetes na high blood pressure. Gũtiramakania mũrimũ ũyũ kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania asthma kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania cancer ĩrambĩrĩirie rĩ. Nĩ ndakanja mĩrimũ ĩno yothe, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja mothamaki mothe ma nduma marĩa mathagathaga mĩrimũ na magaikĩria andũ a Ngai. Mahũra marĩa tũhũrĩtwo namo nĩ ma Saitani, Ngai witũ arotuohora na arotũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrothara athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya merekeirio gĩkuũ nĩ ndaimono. Ndoiga gũtirĩ mũndũ ũgũkua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarũgamia mũraika wa kũninana, ndarũgamia mũraika wa gĩkuũ, hetwo hinya na wathani nĩ Ngai, na njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũraria. Ndatigithũkania ciari aitũ na mĩrimũ, ndatigithũkania arĩa tũciaranĩirwo nao na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, thikĩrĩria
thikiriria na muigue na mumenye na mutaukwo hinya wa Ngai wi hau ri roho wa Ngai niwe wa kwarahura niguo warahura muthuri uyu niguo warahura mutumia uyu niguo warahura mwanake uyu na muiritu uyu ona mwana munyinyi gikuo kiria gigwathiriirio kuriwe ndwikua ni ugutura muoyo ndakanja gikuo kia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu aya moine kangite mahindi ni tondu wa road accident ndanyitithania mahindi maya ndeithitio ni hinya wa muthamaki wa thamaki hinya wa Ngai uri uhoti hinya wa Ngai uri thamakaga thino muthamaki munene wa nene ndanyitithania mahindi maya we mumbi wa nyungu we umburaga nyungu no kamiumba ringi maya mahindi ni mathethere ni saitani maya mahindi ni mathethere ni mitino ya barabara itikira kurehe mahindi mangi maria megwa kuthito unyitithania thuria ya na atumia na nake na iretu nigetha mature makwambararitie na muigite titheru wi Ngai ndaregana na roho wa wonje uria wathiriirio thiini wa thuria ya na atumia na nake na iretu na ciana nyinyi ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa guthii na wheelchair roho wa guthii na mikuanju roho wa guthii na woka iria ikoragwo mathibitari-ini ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno aria mari mabũrũri-inĩ ma Kenya thikiririai mathibitari maria maturigicĩirie mathibitari maria tũĩ na tũtoĩ ndaria kuhona iguru ria thuri aya ndaria kuhona iguru ria atumia aya ndaria kuhona iguru ria anake na iretu na ciana nyinyi na ndetekia ũtongoria wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ ndetekia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ mutigukua nĩ ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rũrũ ndokĩrĩra roho wothe wa cancer gũtiramakania ũrĩa reĩta gũtiramakania nĩ cancer ĩrĩkũ gũtiramakania nĩ diabetes level K gũtiramakania nĩ asimetari atĩa gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ ona kana nĩ kũhũrwo na ũgũrũki Jehova muthamaki wa thamaki we thamakagira thuri thamakira thuri aya thamakira atumia aya thamakira na kia na iretu na ciana nyinyi ndaregana na cancer ya leukemia ndaregana na cancer ya uterus ndaregana na cancer yothe thiini wa mwiri wa mundurume kana mutumia gutiramakania iha no ni ndamiugiriria rucini ruru na ndoigecoke kusimu ingi cancer zikeirio kuma igongona-ini ni tondu wa utungata Jehova ndahera mawihia na mawaganu mandu aku Ngai kigongona kia matu-ini maririkane no mehererie bara ici cia saitani maririkane no mehererie bara ici cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria thuri marwarite merekeirio bara thiini wa mĩĩrĩ-inĩ yao ni tondu wa utungata wao ndamatigithukania na bara ici ndamatigithukania na cioho ici thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria atumia marwarite ni kwerekerio bara ni igongona magongona mothe marutagwo ma wonje ni saitani akamerekeria igongona-ini ndamaharagania rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona marutitwo nigetha mĩĩrĩ ĩno itũ yonje tutikuonja ithuĩ magongona marutitwo nigetha tukue tuthire tutiekua ithuĩ na tutigũthira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona marutitwo makerekerio kuri aciari kuri atungatĩri aria mehokete Ngai kuri athuri na atumia na anake na iretu magongona mothe marutitwo ma mĩrimũ marutĩirwo kusimu nimo ndaharagania na ndokĩrĩra rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru thambĩtie mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na iretu na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtiramakania saitani wĩbangĩte atĩa ta atĩ mĩbango yaku yothe nĩ ndabangũra twabangũra twĩna thuri aya na atumia na anake na iretu arĩa matarĩ ũhinga nawe arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe twabanga kũbangũra mĩbango yaku twamĩharagania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andũ a Ngai mũrĩ ohore na mũrĩ arathime andũ a Ngai mũrĩ aririkane ririkana ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩtũmaga maũndũ manene mekĩke ngwatanĩro ĩno nĩyo ndarie tũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ririkana andũ aya mwathani wega waku reke maigane kiugo gĩaku reke kĩmaigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ nĩegũikara hamwe na ithuĩ. Nyita moko maku ũmarore ũguo wĩ harĩa ũrĩ. Maya moko nĩmo marathime. Nĩtũbatiĩ nĩ kwarĩria moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũraruta, nĩ tondũ wa biacara iria tũraruta, na nĩ wega tũtwarane hamwe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maya nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga biacara citũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩriga, wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mathĩna, ũgatuĩka wĩra wa mathirĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ. Mũthamaki, tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa wĩra wa moko maitũ. Tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa biacara ici ũtũhete. Tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa mawĩra-inĩ gũkũ twandĩkĩtwo. Tũrathimĩre wĩra wa moko maya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ, twatheria mawĩra marĩa mothe tũraruta na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Biacara ciĩ nene kana ciĩ nyinyi, mũthamaki rathima wĩra ũyũ. Mawĩra maya mena mũcara mĩnene kana mĩcara mĩnyinyi, rathima wĩra ũyũ, tondũ nĩguo tũraruta wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani. Tũririkanĩre mawĩra maya Mwathani, tũririkanĩre biacara ici Ngai, tũririkanĩre mawĩra maya twandĩkĩtwo nĩ wĩra wa moko maitũ, na nĩwe warĩtie na ũkoiga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre mawĩra maya Ngai, tũririkane mũrĩithi mwega. Nĩtunĩtwo thimo Mwathani, tondũ angĩona nyũmba matirahota kwĩrĩhĩra, angĩona irio cia kũrĩa matirona, angĩona mbeca cia kũrĩhĩra ciana mathukuru matirona, ona nguo cia magaũrĩra merĩ matirĩ. No we tondũ wĩ Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ. Reke tũtikae kũherithĩka tondũ ahoi mĩhianano marona tarĩo magacĩire mũno, marona tarĩo mena indo iria nyingĩ mũno, no ti arathimĩre wĩra wa moko mao. We nĩwe tũrathimĩire wĩra wa moko maitũ, tondũ tũrĩ andũ aku Mwathani. Twetigithũkania na cioho cia mathirĩ, twetigithũkania na roho wa mathirĩ, twetigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhora biacara citũ, ona ciĩ nene kana ciĩ nyinyi, twacihanda moko-inĩ maku. Ohora mawĩra maitũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona mena mĩcara mĩnene kana mĩnyinyi, me guoko-inĩ gwaku. Moko maitũ twamatherie rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe tũkũhutia, tũhe bĩba igũrũ rĩakĩo. Mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wa moko maitũ twamauiga harĩwe, mabiacara maitũ mothe twamaiga harĩwe, na twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa kũhurunja indo. Moko maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maitũ matikũharagania rĩngĩ, moko maitũ nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ arathime mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra biacara, nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũririkana mũthamaki wa thamaki. Twĩyohorithanĩtie na cioho ciothe cia mathirĩ, to nginya kĩndũ kĩrĩa tuona tũkona na thirĩ. Jehova Ngai tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie na wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno Najira emwe ugasihurunja Najira mugwanja munene waita newe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo Ugasihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nitugeretie Mwathani na nituremetwo, nowe niwe Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na project ci mbere yaku, ni kuri na project ci mbere yaku cia maundu maku, na project ino ni nene kana ni nyinyi. Ona ni urarigwo kwambiriria ri no kwambiriria atia, ona nduramenya. Ngai witu ni aturirikane. Project iria winayo migwete na kanua gaku, na uge ni kuhinga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya mena cio, project ciothe twina cio, turi athuri, atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, project o yothe Mwathani, iri ya biashara, iri ya miako, iri ya kugura ngari, iri ya kugura mugunda, twasiga moko-ini maku. Twina project Ngai, na ingi ni ithatagira riera-ini. Ndarega project citu guthatira riera-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria mathiururukaga utuku na muthenya nigetha maiye mithanga makamiohe, aria mathiururukaga utuku na muthenya nigetha makaiye kagoto makohe, aria methanaga na miako ya andu aku manaitirana nigetha mathiururuke miako ya andu aya ndikohoke. Toria Ngai uturaga muoyo, ndohora project ciothe iria andu aya merekeire gukorwo magika thiini wa ritwa ria Jesu witu. Na Ngai ututeithie no tuhotanire project-ini ici ciothe. Ingi ni iguconorithia uthamaki wa nduma, to tutihokete uthamaki wa nduma, twihokete uthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingi ni cia guconorithia wira wa Saitani, tondu Saitani ndangĩecirie ni tugukinya haria tukinyite. Arogi matingĩecirie ni tugukinya haria tukinyite. Ni thengio Ngai ni tondu wa project iria twina cio. Twasiga moko-ini maku Mwathani, na gutire project yo nemwe guthata. Cire cia gwaka makanitha, cire cia gwaka mĩciĩ itu, cire cia gwaka makambuni, cire cia gwaka mapuroti. Gutire project yo nemwe guthata thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawira mothe tuhaririirie kuruta mari project cia mithemba mingi, ona kana ni biashara turabanga tukuiga. Project citu itiguthatio ni Saitani, na kioneki gitu gitikuiywo ni ahoi mihianano thiini wa ritwa ria Jesu. Kioneki gitu gitikuiywo ni ahoi Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Twi guoko-ini gwaku Ngai, twi guoko-ini gwaku Muthamaki wa thamaki. Gutire project cia andu aya iguthata, gutire project citu iguthaha, gutire citu ikurutirwo gonoraguri, ikuhoerwo mihianano, gutire project citu igeitirwo mai makuma kusimu ati nigetha ithate. Gutire wira witu guthata. Arogi na araguri muthikiririe na muigwe, ahoi mihianano muthikiririe na muigwe. Gutire project yo nemwe itu ikurugama thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We niwe Mwathani utuhotithagia gwika maundu mothe, no torania ni waku. Twanengera na project iria twina cio kigongona-ini, twacineana moko-ini maku Ngai, nigetha uturuirire no tuhotanire project-ini ici. Na ciarika na ciagacira, ngumo na ugoci ni ciaku, no tugugucokeria ngatho na tukwire ti theru wi Ngai, ni tuhotanire. Miako iria yohetwo ni Saitani, iria yarugamirio ni ndaimono, iria yarugamirio ni magongona mohoi wa mihianano, ndamiohora rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono, cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biashara, ndohorithia ngari ici thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa Muthamaki wa thamaki, andu aya aku ni marathimite, no cioho cia ndaimono ni twaregana nacio iguru ria project citu. Twahitha project citu thakame-ini ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, Muthamaki thamakira
project iria twina cio undu uria wothe tuthugundeire gwika ni tugwikana ni ukurika undu uria wothe turiambagiriria gwika ni turiambagiriria gwika no karika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutira makania kuracemanio micemanie hana atia na kuraikarwo thi mikawa-ini iriku kuraikarwo thi festival-ini iriku gutira makania kiria kiroherwo festival-ini kiria kiroherwo mikawa-ini kiria kiroherwo irabu-ini kiria kiroherwo go-ini na uraguri-ini no go-ini wa mihianano indo icio ciothe kuria kindu kioheirwo ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru project citu ikikuonekana na twacithĩrie na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩwohora indo cianyu iria ciohetwo arĩwohora indo citu iria ciohetwo arĩwohora project citu iria ciohetwo thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki no gikorwo wi hau na wina project ya muthemba wothe etikia ni yohoka thĩinĩ wa ritwa ria Jesu no giteithio kumirutira sadaka mirutire ungiteithio kumirutira igongona mirutire gutiri project ona imwe iguthata thĩinĩ wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gutira makani irutirwo magongona mariku ona we ruta igongona riaku kigongona-ini kia Ngai wohore project ciaku wohore meciria macio maku mohirwo ati watua gwika undu ndwikaga gutiri undu waku umagira Ngai witũ arokuohorera indo ciaku Ngai witũ arokuohorera project ici thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Ngai witũ akuhotithia kumihanda kigongona-ini mihande akuhotithia kumirutira igongona mirutire gutira makania irutirwo magongona ma thogora uriku gutira makania yohetwo ni manaitira na mahana atia gutira makania ihothetwo thamaki-ini wa ndumako Ngai witũ ni amiohora na gutiri mundu we utekurikia mwako wake gutiri mundu we utekurikia nyumba ciake cia gukomborithia gutiri mundu we ngari ciake cia gukomborithia kana cia gukua igukoma thĩinĩ wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gutiri mundu we haha nyumba ciake ikwaga kombori thĩinĩ wa ritwa ria Jesu witũ Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguatha project ciaku ni ndaciohora o hari uri thĩinĩ wa ritwa ria Jesu no giteithio ni Roho Mũtheru wa Ngai ungiaririo na mugambo munene wa Ngai witikire kuhandira project iria wina cio kigongona cihandire kigongona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndukaigua kihatirika kana ukiuga ukiigua hinya magongona maria project ici irutĩirwo magongona maritu ciohetwo na mai ciohetwo na ogona uraguri ciohetwo na mathaga ma ngoma ciohetwo ni andu mathiete magaita mburi na tatha na maundu maria matiganite ciohetwo na mai ma daimono maria mathukagio magoka makiminjagio miako-ini na maria maminjagirio ngari cia andu project yothe wambĩrĩirie ndĩkũgwa nĩ kũrũgama thĩinĩ wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndĩgũthata ndĩgũthiũrũrũkia ihinda ndĩgũthiũrũrũkia mwaka ndĩgũthiũrũrũkia kĩmera ĩtarĩkĩte nĩ tondũ we wĩ mũrathime mwaka ũcio wambĩrĩirie ndũkũrũgama maĩ macio maitĩtwo nĩgetha mwaka waku ũthate twaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ohora project cia andũ aya kũrĩa cioheirwo nĩ Saitani angĩ biacara ciao nĩ ciohirwo angĩ mĩako yao nĩ yohirwo angĩ ngari ciao nĩ ciohirwo mũthamaki wa thamaki thamakĩra andũ aya no mahingũre maitho ma kĩroho nĩgetha marũthĩrĩrie mone maigue na mataũkwo igongona rĩothe rĩkũmomorwo na igongona thĩinĩ wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya waku mwathani harũrũkia ũtorania waku nĩ tondũ wa project citũ naguo wĩra ũrĩa twĩhokeire tondũ nĩ waku mwathani reke tũkũgocithie naguo Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue na tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga project cia andũ a Ngai iria wohete nĩ ndaciohora ngeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru cioho ciothe project citũ ciathĩrĩirio thĩinĩ wacio citingĩoheka angĩ manyũmba mao mohetwo nĩ ma-sister-in-law angĩ mohetwo nĩ ma-brother-in-law angĩ mohetwo nĩ ma-mother-in-law angĩ mohetwo nĩ atata wao na cũcũ wao na guka wao na angĩ mohetwo nĩ arata ao nĩ ndaciohora thĩinĩ wa ritwa ria Jesu na magongona mothe marutĩtwo igũrũ ria project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai arokũhe ũũgĩ na ũtaũku Ngai arokũhe ũmenyo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ Ngai arokũhe
umenye mwanake uyu muiritu uyu umenye project ciaku ambagiriria igathata tondu ni ithatitio ni kuri andu me thutha waku matarenda kioneki giaku gikinyanire project citu ni ikurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kirathimo iguru ria project iria mwambiriirie ndaria kirathimo iguru ria project citu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũno, na Ngai atũririkanĩre project citũ. Tũkwĩhoka
o thakame nĩguo rwĩmbo rwatwĩra nĩgetha Ngai witũ atũtoranĩrie mbara ciothe. Indo nyingĩ citũ nĩ kuohwo ciohagwo, indo nyingĩ citũ nĩ magongona irutagĩrwo nĩgetha citikae gũ succeed, no citũ nĩ njohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra marĩa marutagwo moru ma kũhotomia mawĩra ma moko ma andũ a Ngai, ithuĩ matigũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngũririkana kũrĩ hĩndĩ twahoire o ihoya ta rĩu, na Naikuru ndaririkanio nĩ mũndũ o ũmwe twahoire. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkire itũra rĩa Naikuru. Nĩndirikanaga nĩndanyitire message cia andũ ta 8 ũguo, andũ macokire mĩako-inĩ yao na ĩgĩakwo na ĩkĩrĩka, tondũ mwako nĩ ũteng'eranagio naguo, mawĩra maitũ nĩ mateng'eranagio namo, project citũ nĩ iteng'eranagio nacio, no Ngai witũ nĩ ekũreka project iria twĩ nacio ithuĩ ikũrĩka na igacĩre, Saitani akĩendaga na atekwenda hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũrĩ arathime na ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Gatũrũme. Tũkwĩhoka thakame ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 13 na nĩ twathomete na tũkaigua atĩrĩrĩ, ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire mahinda macio. Na ndakwĩra ũngĩhota kũhanda project yaku kĩgongona-inĩ mĩhande, ũngĩhota ũtekũringĩrĩrio mĩhande. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩhota kũmĩrũgamĩria kĩgongona ĩwe thatĩte mĩthatũre o nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ arĩtũhe ũgĩ na nĩ arĩtũhe ũmenyo na nĩ arĩtũhe ũguũrio wa maũndũ mamwe, kĩrĩa gĩtũmaga twage gũ succeed na kĩrĩa gĩtũmaga twage kũfaulu, nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩkaga andũ very mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kaingĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo na Ngai arotũteithia na tũrute cioho-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twathomire thĩinĩ wa maandĩko kana harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13, Jeremia 10 mũraini wa 13 nĩ tũkinyĩte handũ harĩ na ũhoro warĩo mũritũ, na nĩ tũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ rĩrĩa twĩrĩganĩte nayo mahoya ma rũcinĩ, tondũ wakĩmenya kiumia kĩu tũtinakorwo twĩ kuo na tũtinakorwo tũkĩrĩ hamwe nayo mahoya ma rũcinĩ, na tũtirarĩ toro, na nĩ ndamakirio nĩ inyuĩ thĩinĩ wanyu, nĩ mwamakirie mũno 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 mũno, na ngĩona Ngai nĩ amũhete roho wa ũgĩ na ũmenyo. Ndiagire andũ hakuhĩ 10 manjĩrire Bishop, tondũ tũiguire ũkiuga wathiĩ kũhanda, ona ithuĩ nĩ tũkũhanda hamwe nawe. Ngĩona nĩ Ngai ũkũhete ũgĩ ũcio, nĩ Ngai ũkũhete ũmenyo ũcio, na nĩ Ngai ũkũheaga ũguũrio ũcio. Bishop, niĩ ona ndacererwo no ngũka, na tondũ nĩ njiguire ũkiuga nĩ hĩndĩ ya mahanda ti hĩndĩ ya gũcera, na nĩ mati hĩndĩ ya gũcera ariũ na arĩa ithe witũ, rekei ndĩmwĩre ti ihinda rĩa gũcera. Ona wanjaga mĩtambo-inĩ tiganĩte rĩu rũcinĩ ta ira ndĩrakomire ngakorwo ndĩ toro, waigua ngĩkwĩra nĩ ndoimagara handũ, kaingĩ tũkoragwo tũthiĩte wĩra mũritũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio Ngai amaririkane atĩ Bishop ugire wathiĩ nĩ hĩndĩ ya mahanda na wathiĩ kũhanda ndwathiĩ icera nĩguo nĩ sawa sawa. Ona niĩ ũgĩthiĩ kũhanda na niĩ nĩ ndahanda, ngera Ngai nĩ thengio, tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũguũragĩria andũ aya, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũmũguũragĩria maũndũ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũmwĩraga ũrĩa mũgwĩka. Na angĩ makoragwo mahana ta metereire. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ andũ arathime mũno ũhoro-inĩ wa kũhanda, na nĩ kũrĩ andũ indo ciao ciorotithagĩrio o ũndũ mwega, na tũtingiuga nĩ mũnyaka, nĩ kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ namba ĩmwe
uhoro-inĩ wa ũhandi wa indo ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ugakoraga mũndũ ũcio nĩ oka namba ĩmwe rĩa mbere na rĩa kerĩ, ũkarĩu mũndũ ũyũ no ũhĩtũkire kĩgeranio, Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũguo nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩguni wĩra-inĩ wa Ngai, na mũgakorwo mũrĩ na ũhotani mũnene, na Ngai witũ agakorwo amũririkanĩte. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtwara kũraihu, ariũ na ithe witũ, na ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũrĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mandũmire makĩnjĩra, tondũ njiguire ũkiuga wathiĩ kũhanda. No mwanjĩrire na tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ itherũ. Waiga kũhanda nĩ kũhanda. Tũiga kũhanda nĩ kũhanda. Ona niĩ nĩ ndeka ũndũ mũna na mũna. Ngai witũ amũrathime mũno. Na nĩ kũrĩ angĩ ona twarĩ kĩrĩko, ũgakoraga atĩrĩ haiya, mũndũ ũcio ataimithĩria kĩrĩko gĩake o rĩrĩa twambĩrĩria mahanda. Na ti kwenda nĩ gwĩkora nake ekoraga. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ũgakora mũndũ ũngĩ nake akwĩrire atĩrĩrĩ, kĩoe mbeca ici ũkanyuega cai na hau, thiĩ ũkĩrĩa chocolate na hau. Ũgakora mũndũ ũcio no kũhanda handa. No kĩrĩa arakũnengera nĩ araira. Na ngwĩraga ndũkanaire ciringi 1,000 ũraruta kĩgongona-inĩ. Ndũkanae kũira ciringi 10,000 ũraruta kĩgongona-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa ndaregire nĩ ciringi 1 ya kĩgeranio, iyo nĩrikata. No ciringi 5, 10, kuma ciringi 10 gũthiĩ na igũrũ, tondũ nĩ ikĩrĩ rĩrĩ gĩtharũ kĩa nyeni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũgakora mũndũ akwĩra ciringi ici 500 thiĩ ũkĩnyuaga tũmaĩ na hau njĩra-inĩ. Nĩ mũndũ niĩ rĩ ngũgũrĩirio tũmaĩ, ageciria ndanahanda, nĩ ahandire. Haiyai. Ũgakora mũndũ akwĩra ciringi 200, agakwĩra atĩ ũi ndakũgũrĩrwo gacuba kamwe ga soda ũthiĩ ũkĩnyuaga ndũgakĩhĩe nĩ riũa mũno. Mũndũ ũcio ageciria atĩ nĩ soda agũra, tondũ ihinda rĩa mahanda nake nĩ kũhanda handa. Mwathani arogocwo. Ũngĩ akahanda ciringi 50, agakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo mũnjĩraga, ndĩramwĩra ũrĩa mũnjĩraga, icio nĩ thiti cia tropical, ũgĩthiĩ rũgendo ndũkae gũtumia mũno bishop witũ. Ageciria ti kũhanda handa, no nĩ kũhanda handa, tondũ na niĩ ndĩkĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Mbegũ icio kĩrĩ mbegũ wa handa. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ ndekũreka mbegũ citũ ibuthĩre tĩri-inĩ. Ngai nĩ ekũreka mbegũ citũ igĩe na kĩmera, na igĩe na kĩmeru, na igĩe na magetha tũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũririkane, na aririkane wĩra wa moko manyu, na aririkane project icio cianyu irũgamĩte itikũrũgama rĩngĩ. Na ndakwĩra rĩngĩ Ngai akũhotithia kũhanda project ĩrĩa wĩnayo kĩgongona-inĩ mĩhande. Na Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Hĩndĩ ciothe gũtiaragio ũndũ ũmwe, na gũtirekagĩrĩrio ũrutani ũmwe. Na ũrĩa roho wa Ngai arenda tũmenye nĩ tũkũmenya, na harĩa Ngai witũ arenda gũtũkinyia nĩ egũtũkinyia, na harĩa hinya wa Ngai arenda tũkinye nĩ tũgũkinya, ariũ na ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mehokekaga na first fruit, kũrĩ andũ mehokekete na first fruit, kũrĩ andũ mehokekete na 10%, kũrĩ andũ mehokekaga na love offering. Kĩndũ gĩothe wĩhokekaga nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Iruta rĩothe wĩhokekaga narĩo, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega na akũhotanĩre. Akorwo nĩ first fruit, iruta ũrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ 10%, iruta ũrĩa yagĩrĩire. Love offering na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Thĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 13 no ko ngũkũririkania, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 na 15, onako no twathomete nĩ twahutahutĩtie, tondũ ndĩrenda tũrĩkie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10, nĩ ndĩrenda tũkinye thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15. Ni 15. Mũno Jeremia 15 nĩ ndĩreciria ũhoro wayo mũno na njĩra ya wariĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ndiramenya ũrĩa tũrĩka kana nĩ ibuku rĩrĩ tũrĩnyitithania
na ibuku rĩa kũguũrĩrio, tondũ mathiaga ndakwĩrire mathiaga magĩtwaranaga ũngĩingĩra reference-inĩ ciamo nyingĩ. Ona gũtuĩka ira nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire nĩ tũthomaga raini nyinyi mũno na rĩendaga tũthome tũrĩkie atĩ arore nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩngĩ tũgũthoma twakĩrĩkia kĩrĩkanĩro. Ngĩmwĩra hatirĩ kĩngĩ kĩrĩkanĩro gĩtirĩkaga na mawoni ma andũ nĩ tofauti. Anjĩrire nĩ harĩ ibuku rĩngĩ angĩtũrehera, wona twarĩkia kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ harĩ ibuku rĩngĩ angĩtũrehera tũthome. Ndĩramwĩra korwo no kũhotekeke rĩ, Jesũ acoke tũtarĩkĩtie gũthoma rĩrĩ ona nĩkĩo gĩkeno, tondũ mabuku macio mangĩ mao rĩ nĩ mega na ndimahũraga na ndireganaga namo, no twendaga ũguũrio ũyũ wa Roho Mũtheru. Ũguũrio wakwa no ũtũme nyandĩke ibuku, tondũ ndĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ingĩandĩka ibuku, no ndingĩ-insist ũthome ibuku rĩakwa, na nĩ rĩega na nĩ ithaka na ndireganaga na arĩa mandĩkaga, no gũtirĩ ũguũrio ũngĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, gũtirĩ ũũgĩ ũngĩkĩra wa mabuku ũngĩkĩra Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. So ũguo Ngai witũ tũrathime na twĩke wega, na aranjĩra nĩ tũthomaga kahora, ũguo tũgerie gũteng'ateng'eria nĩgetha tũrehere ibuku rĩu rĩngĩ tũgũthoma tiga kĩrĩkanĩro. Ndakĩmwĩra nĩ ngũria andũ akwa ona manjĩtĩkĩria rĩ nĩ tũgũkĩrĩthoma hihi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, ndĩrenda gũkũririkania harĩa twakinyĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maaĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga, na nĩwe ũtũmaga thaatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa Ngai nĩwe ũigaga, nĩwe wĩna thitoo ya rũhuho. Mwathani arogocwo. Nĩwe wĩna thitoo ya rũhuho, na thitoo ĩno ya rũhuho ngwĩciria nĩ twaririe ũhoro ũcio na ũkĩnyita ũrĩa wanyitire. Na nĩkĩo ndakwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩarĩtie maũndũ na njĩra nditũ, no tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũtaragĩrio ũhoro wa mũraika wa rũhuho, mũraika wa mbura, mũraika wa marurume, maaĩ, maũndũ macio mothe githĩ tũtigĩthomete na nĩ tũgũthoma. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ibuku rĩu nĩ rĩthiaga rĩkanyitana, no ndũngĩtaũkwo nĩ kũnyitana rĩnyitanaga ũtarĩ na roho wa ũguũrio na ũtarĩ na roho wa ũmenyo. Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũguũrio na roho wa ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo. Jeremia arathaga ũndũ ũyũ na njĩra nditũ. Isaia nake arĩtie ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo na gũka kwa Jesũ Kristo na njĩra ĩrĩkũ? Jeremia warĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Jeremia arĩtie ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na ũhoro wa mahinda marĩa magoka na njĩra ĩrĩkũ? Mahinda maya tũrĩ rĩ, ũhoro ũcio warĩtie atĩa? Mahinda marĩa magoka rĩ, mothamaki wa Jesũ Kristo gũcoka thĩ rĩ, awarĩtie atĩa? Ngwĩciria nĩ tũgĩte na ũndũ ũcio thĩinĩ witũ na tũgataũkwo na tũkamenya kĩrĩa gĩtũmĩte mabuku macio makorwo mahana ũguo na matari ũguo. Ũgataũkwo nĩ Jeremia, na nĩ ũkũndirikania ndakwĩrire Jeremia arĩtie atĩa, nĩ ũkũririkana ndakwĩrire Isaia arĩtie atĩa, ahũthĩtie kana ritaritũhĩtie. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arĩtie hithĩte kana oimĩrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega kwagaga ihenya na kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩkĩo Ngai na nĩ kĩnene, nĩ kiugo gĩtheru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtingĩrega message ĩrĩa mũthuri ũcio aranyandĩkĩire ĩrarĩ o njega, tondũ ranjĩrĩo nake no ende ndĩmwenderie ibuku rĩake, na ndĩrona no wega tondũ ũcio e biacara-inĩ, nĩ mbeca aretha na arenda ibuku rĩake rĩendio, na Ngai witũ ndakĩrĩ mwĩhokeku. Na nĩ mbeca nyingĩ mũno. By the way, kwanja tarĩu tondũ ndĩna bata wa tũbeca rĩ, ibuku rĩu Ngai nĩ atũteithagia. Hallelujah. Nĩwona
ati ibuku riu riakwa ngirithomithia wega ona okorwo nĩ mĩeri 6 ngũkũhe gacaki wage gwĩtĩkia. Na reke ndĩmwĩre maũndũ macio makorwo me very serious. No kona mũndũ ũcio atongorio nĩ ceki biũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 14. Andũ othe nĩ magĩte ũmenyo magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, nao aturi othe a thahabu nĩ aconorithie nĩ mĩhianano. Ngwĩciria nĩ ũraririkana, ndĩrenda gũkũririkania kahora. Nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio, nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Nĩ waririkana handũ hau tũgĩthoma tũkiuga mĩhianano ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Na maheni matheri nĩmo monekaga thĩinĩ wa ahoi nĩ mĩhianano, na mahenagio na magetĩkia. Na ndĩrakwĩra maheni maya nĩ moru tondũ makoragwo ta mathomeire maheni, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩrutwo indo mĩĩrĩ. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra ũguo, ũgathiĩ haha ũguo nĩ thĩinĩ ũkĩrwo atĩ nĩ warutwo kahiga gaikĩtio ho nĩ cũcũ wanyu, gakarutwo gagekwo pa no konio. Nĩ maheni matheri na nĩo matũrumaga. Andũ acio nĩo matũrumaga na nĩo matũthumbũraga tondũ makorwo makĩmenya nĩ tũroimbũrania maũndũ mao na niĩ ndingĩmetigĩra. Nĩwona Naikuru ĩ haha kwambata ũguo, nĩwona Mombatha ĩ haha, nĩwona mĩena ĩno ya Gĩthii na Kitui na kũrĩa kũngĩ. Mahiga nĩ marutagwo, ona handũ hangĩ harutagwo mahiga rĩ nĩ haha ũguo ngurubani nĩ harutagwo. Handũ hangĩ harutagwo mahiga rĩ nĩ na harĩa ũguo Embu ikũrũkĩte handũ hetagwo Ciakago. Handũ hangĩ harutagwo mahiga na hau ũguo Embu nĩ handũ hetagwo Iciara. Na ũkoraga nginya ona aini rĩrĩa CD ciakiumaga, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani anyitĩte CD ciake atware ikahoerwo. Rĩu thikũ ici maheagwo maguta ma kwĩhaka mahana spray ma kũgucĩrĩria andũ. Bwana asifiwe sana. No mĩhianano ĩno yothe nĩ ya maheni, nĩ ya maheni. Ona hunjia nĩ maheagwo icio tũmaguta tũu, tũmaguta twĩho, na kaingĩ mekaga ũguo, wamũrora ũguo gakũgucĩrĩria. Tigai gwĩtĩkia revelation ingĩ tiga ya Roho Mũtheru na ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩhianano ĩno nĩ gũconorithio, na nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri, nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Mĩhianano ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo, na nĩma nĩ maheni matheri. Ũhenagio ti mũgongo ũraturanga nĩkĩ, ũkarutwo nyoka na haha mũgongo ũkarigwo ĩrarĩkũ. Ndakũririe atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na gatathira, nĩ ĩkoragwo na appendix, na rĩrĩa ya gũtura rĩ ũregaga kũrutwo appendix ĩyo. Nĩkĩ tũkonio ĩno appendix tondũ nĩ kĩndũ kĩũĩkaine kĩrutagwo nĩ mandagĩtarĩ. Nĩ ĩkoragwo na gallstone, na nĩ kũrĩ andũ manarutwo mahiga macio ma gallstone. Macio maregaga kuma hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Kana matiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, tondũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma maheni. Ndagĩtarĩ nĩ gũthomera ithomeire maũndũ maya, na angĩona atarĩ gũthomera nĩ marĩahe iheo, nĩ mahetwo iheo nĩ Ngai. Ũkarutwo gatathira, ũkarutwo ka appendix wega, ũgatumwo wega na ndegatiga kũrehe thĩna. Ũkarutwo gallstone ĩyo. Maya mangĩ ũrarutwo na gĩkombe rĩ na kĩnya rĩ,
tigana namo nĩ maheni kũhenio henagio na wakorwo wĩ muohe kĩoho-inĩ kĩu wĩna thĩna mũingĩ mũno Ngai witũ arogũteithia na akũririkane na andũ acio nĩo matuĩrwo makũi aya hunjia maheni aya agĩthiri aya akĩrĩa maconeki aya atakĩrĩ andũ a Ngai aya ũkahĩngĩcwo nawe ũgetĩkia ikara hau na thĩna waku no wetĩkĩra kuohorwo na ũmenye kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa maheni nĩ ũgũteithĩka no ihinda rĩrĩ wĩna hinya ĩno mĩhianano nĩ ya maheni ariũ na aarĩ a Ithe witũ Bwana asifiwe sana na kifunga macho gĩkĩ nĩ kĩũru nĩ ndĩkwĩra nĩkĩ gĩthengagio thĩinĩ wa mũndũ rĩrĩa Ngai witũ arĩnjĩtĩkĩria na mathomagwo nginya moko Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tutumie tu nĩ tũru nĩ tũbukaga appointment na tũthuri tũu na tũka-insist mũno bishop nĩ ndĩrenda gũkuona rĩngĩ kũingĩra mũrango-inĩ kahũthagĩra marash gakamba kwĩhuhĩria ũkwamba kũ attractwo nĩ marash macio na nĩ marĩa ma 10 nĩ marĩa ma 5 ma andũ arĩa matethambaga nĩ kũrĩ spray andũ arĩa methambaga na arĩa matethambaga ũngĩenda kũmenya spray we tuĩrie we nĩ ũkũmenya kibiako ũmenye ĩyo nĩ ya mũndũ ũrĩa ũtethambaga ĩyo nĩ ya mũndũ ũrĩa wendaga kũhenia kũhike meciria ma andũ a Ngai kũgarũra meciria ma andũ a Ngai na mũrukĩ ũcio ũmenye mahũthĩrĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Suleimani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha niĩ tondũ ndanona andũ aingĩ maraingĩra kũrĩ niĩ mehuhĩirie spray ndĩmeraga baume kĩmũrukĩ ũcio wahũra wambia ũthirathire tondũ nĩ wa maheni ũkwagĩte kwĩhaka rũcinĩ ũgĩũka nĩkĩ tondũ angĩ makorwo matũmĩtwo mathũkie meciria ma mũtungatĩri ũngĩkorwo na mũndũ woka gwa kwĩhuhĩria ga spray agĩtonya tigana nake mwĩre wambie mwĩke deliverance na nĩ kũrĩ angĩ mekaga ũguo nĩ kwaga ũmenyo Bwana asifiwe sana na tũngĩ nĩ twa 10 tũnukaga ũru no tondũ nĩ twa kwao mũciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa maheni na gĩa gũthũkia meciria ageciria rĩu nawe nĩ ũgũtahwo nĩmo nĩ mwaigua inyuĩ atumia na athuri na anake na airĩtu Bwana asifiwe sana ici nĩ igongona cia maheni matheri na Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhonokie nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo yaga mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo yethagĩrwo mĩhũmũ rĩera-inĩ nĩgetha inhale na spray Bwana asifiwe sana tareke ngwĩre andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ aheo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ maingĩ mũno no maikaraga ta irimũ wahota gwĩciria wĩ mũgĩ mũno gũkĩra bishop wahota gwĩciria wĩ mũgĩ mũno gũkĩra reverend no tũkũroraga ũũ wahota gũkora ũgĩciria wĩ mũgĩ mũno gũkĩra no tiguo jihadhari sana tondũ maũndũ mothe maropokagwo sawa sawa Ngai arogũteithia wĩtigithũkanie na mĩhianano ĩno ya maheni Ngai arogũteithia nĩgetha wĩtigithũkanie na mĩhianano ĩno ĩtarĩ kĩene kana kĩguni na Ngai akuohore kamũra-inĩ ka 15 roiga atĩrĩrĩ tondũ na mathaa maitũ no mathiu mĩhianano ĩno no ya tũhũ na ndĩngĩhokeka ona hanini nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩgaitĩka kũherithio rĩ nĩ kũra ĩkora biũ
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ mĩhianano ĩno no ya tũhũ na ndĩngĩhokeka. Mĩhianano ndĩhokekaga. Mĩhianano ndĩngĩhokeka, no ya tũhũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa gaitĩka kũherithio rĩ, nĩ kũũra ĩkora biũ. Ĩkora biũ ĩgethwo yage. Ũkoraga andũ marakũhe ũhoro magakwĩra, na ng'ania ndĩrathire gwake ndĩraguũrĩrio, ndĩrona nĩ mũhoi wa Saitani, no kona mũndũ nĩkuo araroka. Ũkarigwo kawaguũrĩirio mume thutha. Ngai witũ nĩ akũririkana na akũhotanĩre, no tigae kwĩhĩngĩca na mĩario. Ĩno rĩrĩa ĩkũrika kũherithio, andũ nĩ mbu mekuga na nĩ ũrikĩte kũherithio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre. Tareke tũthome Kamũrani ga 16 nĩgetha twehere hau, tondũ nĩ tũkĩarĩtie maũndũ maingĩ. No rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Hatũtingĩaria ũndũ. Amen. Ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ no rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Ũrĩa wĩgwatĩirwo no nĩ Jakubu. Hallelujah. Nĩũndũ nĩwe mũmbi wa indo ciothe, naguo mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩguo egwatĩire ũtuĩke igai rĩake. Nake etagwo ũyũ wĩgwatĩire Jakubu, ũyũ wĩgwatĩire Isiraeli, etagwo Jehova mũnene wa ita. Ĩtĩkĩra kwĩgwatĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita. Ndũgetĩkĩre kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ, tondũ andũ aingĩ megwatagĩra andũ. Nĩndegwatĩra mũndũ ũrĩa ũrĩndeithagia, nĩndegwatĩra mũndũ ũrĩa ũrĩndĩhagĩra nyũmba, nĩndona kĩrimũ ndĩhenagia, na ũretĩkĩra kũhenio nĩ kũnyiha. Nĩ andũ aingĩ meciragia marĩ ũtungata-inĩ no matirĩ ũtungata-inĩ. Nĩ togũkorwo ũhandaga mbegũ ciaku cigwa-inĩ, togũkorwo ũhandaga mbegũ ciaku mahiga-inĩ ũtekũmenya, rũnyanjara-inĩ ũtekũmenya. Ndũhoe Ngai akũhe ũguũrio. Na andũ aingĩ no ngĩmera megũkora nĩ ndĩrahoete, tondũ andũ aingĩ nĩ manogirio nĩ mahoya, matirenda kũnoga. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokere Kamũrani kau ga 16 no tũtikwaria. No rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Nĩũndũ nĩwe mũmbi wa indo ciothe, naguo mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩguo egwatĩire ũtuĩke igai rĩake. Nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo nĩ Baba, na mwĩke wega na mũikarie wega, na tũririkane kũrega na project iria twĩ nacio. Project iria twĩ nacio nĩ ikũrĩkana, nĩ itikuohwo rĩngĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twĩtĩkĩre gũcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩtĩkĩre kũharagania magongona marĩa marutĩtwo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Mũthenya wa Friday mũkĩririkana twĩna kesa kũrĩa Gĩthũrai 44, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na manene. Na wĩharĩrĩrie goka no gakinya tene, nĩ tondũ wa mahoya, nĩ tondũ wa mathaithana, nĩ tondũ wa kũgoca Ngai, na nĩ tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩtũharĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. No kunurage matũ ma kĩroho nĩgetha gũkĩario ũkamenyaga gĩtũmi gĩa kwario, gũkiugwo ũkamenyaga gĩtũmi gĩa kuugwo. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane hwainĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari. God bless you. Okay.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩweti. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.